Ekagati ya gai. Ohora wako ingia sierane na siyakeri. Gai datigagia. Datigagia. Dasaragiruo. Degusagia. Nitondu wa riri. Ndendaga mundu ona omwe gatuika wagwika atia. Bwana asifiwe. Wendo wa Ngai. Na nikio. Ndatigagia. Ndagucagia. Ndagaga kuhingia ciĩranĩro ciake. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Nĩ atũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akiragĩrĩria. Na rĩmwe Ngai ona nĩ aigĩte atĩrĩrĩ. Ndakenagio. Nĩ tondũ wa kĩĩ. Mwana asifiwe sana. Ngai ndakenaga. Nĩ tondũ wa gĩkuo kĩa mũndũ. Wĩra ũcio ũngĩ Ngai ndakenaga nĩ gĩkuo kĩa mũndũ mũhiũ. Ngai ndakenaga ona hanini. Ndakenaga. Nĩ tondũ wa gĩkuo kĩa mũndũ mũhiũ. Tondũ wa rĩrĩ. Ngai ndendaga mũndũ ona ũmwe agatuĩka. Tiga ũrĩa wagwĩka atĩa. Nĩgetha maandĩko meke atĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o ta Judasi ona magĩtwo ciira wao. No rĩrĩ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Kuona Ngai ndatigagia kũhingia ciĩranĩro ciake-rĩ, na nĩ athiaga na mbere na gũtũkirĩrĩria na gũtũkirĩrĩria, agakora mweke nĩgetha twĩrire tũikare ta ũrĩa wendo wake ũtariĩ. Na nĩgetha rĩrĩ mũthenya ũcio wa Mwathani-rĩ, na kiugo kĩa Ngai, na noguo tũrathiĩ na mbere na kuuga, Mwathani oigire agoka. Bwana asifiwe. Mwathani oigire atĩrĩrĩ, agoka. Na mũndũ ũmwe akĩũria atĩrĩrĩ, nũũ ũgũcoka kwao? Nũũ ũgũcoka? Gũtirĩ mũndũ ona mũhunjia. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũĩ gũcoka kwa Mwathani. Na Mwathani we mwenyewe agĩkiuga agoka. Na rĩrĩa ngũthoma ciugo ici nĩ ciumakagia mũno. Tondũ mũthenya ũcio wa Mwathani nĩrĩo ũgakinya-rĩ, igũrũ na thĩ nĩ cigeka atĩa? Bwana asifiwe. Ithire ciothe na mwaki. Na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya ũcio mũnene. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya ũrĩa mũico ũrĩa ngakoma toro wa mũico tondũ ndakoma nĩndigokĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agacoka ngĩigua mũgambo ĩgũkena nĩ arĩa thĩinĩ wa Jesũ makahurũke mawĩra mao. Hai mũtoĩ gũkenarĩ nĩ arĩa othe marĩkuaga marĩ thĩinĩ wa Jesũ. Na nĩkĩo tũrorania atĩrĩrĩ, kio Petro akĩra akristiano a mahinda make, ameraga atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Tera cio ngĩ ikaraga wĩharĩirie. Aramera atĩrĩrĩ, kuona igũrũ rĩrĩ na indo ici ciothe tuonaga-rĩ, nĩ cigatuĩka wa gũthira-rĩ, tũrabatara gũikara atĩa? Tũrabatara gũikara atĩa? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũrabatara gũikara atĩa? Mũthenya wa ira kũrĩ kaũndũ karangegirie mũno. Na ndĩramaka nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru arĩkia kũheana mathaga na ũthamaki, na maroigĩte atĩrĩrĩ, acoke athiĩ State House eterere mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩmũceracerie kũu, amũceracerie kũu, akĩmonagia kau, akĩmonagia ũrĩa gũkoragwo gũgũikara. Na wona marĩkia, acoke eke atĩa? Hau nja ngari ĩrĩa ĩkũmũkua ĩhana atĩa? Oh, it was a private vehicle. It was a private vehicle. Not a ti ngari ya thirikari. Rĩu ngari
kuria kiriri kai guthia gatu kai guthia gatu nwale kia kuritaya nwale kia kuritaya nwale kia kuritaya nate zebe vyu nwale kia tura matara kuyuria ri we ukaritaya atia bwana asifiwe sana we ukaritaya kuri soki iwe ukaritaya atia